wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire
kunjiguirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurua mbara ciakwa ciothe, na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai wi mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Gitigutukana na maundu ma thi, gitigutukana na biacara cia muhuro wa riũa, gitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma